Gĩikaro kĩa mbere kĩa ambunge makĩarĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto aheanire kiumia gĩthiru mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gĩtuthũrire ndereti hiũ maũndũ-inĩ ngũrani marĩa President aririe, na ambunge matiganĩte nĩ monekanire gwĩkĩrĩra nganja kana President nĩ acorire mbica ya maĩgi ũrĩa bũrũri ũhana, na kwa mũhiano nĩ mĩario ya President ya kuga atĩ nĩ ahotete kũhe hinya ciringi ya Kenya kũringithania na dola ya Amerika, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja. Honorable Speaker, in the day of elections in Kenya, the exchange rate to the USD was 118 shillings. The exchange rate during the swearing day, Honorable Speaker, was 120 shillings. The exchange rate reached 159 actually in 2023 when we were still around, Honorable Speaker. When this government came into power 2022, we found ourselves in a big challenge because of the damage that COVID-19 brought. People's economy and businesses has crashed. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President nĩ agathĩrĩirie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi rungu rwa thirikari yake, akiuga atĩ nĩ ĩhotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ambunge amwe makĩnyitanĩra na rĩciria rĩrĩ, no ningĩ angĩ makĩheana mathabu ma gwĩkĩrĩra nganja mĩario ya President. Houses that are being built in Kibra and the entire country is something that most Kenyans are witnessing. If you read the Kenya National Bureau of Statistics, the construction sector in Kenya in the 2024 year, Honorable Speaker, it actually contracted by 2%. The consumption of cement was down by 7.9%. Consumption of steel was down at a level where we are doing housing projects. Kũringithania ũrĩa President atatũ a ica ikuhĩ matwarithirie bũrũri na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ yao ya mbere, nĩ kũgĩire na kĩũria gĩa kana President Ruto nĩ ateithĩrĩirie bũrũri gũkũra ta ũrĩa ndũmĩrĩri-inĩ yake kwarĩ. In 3 years, indeed, our president has tried because of paying debts for this country. The first 3 years of President Uhuru Kenyatta, that was 21% growth in the GDP. The current situation, Honorable Speaker, the first 3 years, the economy has only grew by around 14%. Na kana bũrũri wa Kenya nĩ ũrakũra na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kũringithania na mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro, no ũndũ ũngĩ wũigĩrĩirwo kabirũ-inĩ. In the year 2024, Uganda grew by 6%, Tanzania by 6.1%, Honorable Speaker, Rwanda grew by over 8%, Kenya grew by 4.7%. We cannot compare ourselves with our neighbors. I wish somebody could say what is the debt GDP ratio of Sudan, Uganda, and our neighboring countries. Ndereti ya thirĩ wa bũrũri onayo ĩkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ ambunge, na kĩũria gĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire President atarĩrie wĩgiĩ thirĩ wa bũrũri gĩkĩyumĩria. Kenya is currently borrowing 3.5 billion shillings every day, unprecedented. And besides that, we are borrowing also illegally. How did we borrow? Which bank, which institution borrowed us? The data of Kenya is readily available even now in the Central Bank of Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu ambunge nĩ mathukanĩirie marĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, ambunge makĩonekana gũthoma maandĩko-inĩ ngũrani. From the time when we started in 2022 to now, 76,000 teachers employed. Capitation has reduced from 22 to 16,000, yet now making education more expensive than it was. We must not sit here when the fees for day secondary school is being increased by government from next year. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.